Wawiri na mutungatiri Chege Wawiri ni mwana wa muthinjiri Ngai uria turahurukia umuthi. Kanitha wa WCC mutungatiri Sami akorwo wi hakuhi. Pastor Sami kama ako karibu ama Pastor George mwenye ako karibu, tafadhali kwa heshima. Karibu sana. Tumpigie makofi hata yeye. Thank you. Thank you. Thank you. No shomurianetie ona riu gikeno kia Ngai gitire kuraya na ithui. Oguo auga. Na mugukuga mwathani akumio ona riu gikeno kia Ngai gitire kuraya na ithui. Amina. Jitago mutungatiri Sami ni ngeneire Ngai ni gutua muthinjiri ona itano beka ndene ya maito muthenya tawo muthi ni kuo ikaine ni goka kumagaria Archbishop uria ojiarire Reverend Chege Wawiri. Yes. Uria okoretwo tugitungata nake haria githuragia 45 under WACC. Ni ngwe kwa undu umwe tanekarathi ria twanyitirwo ni horo uyu ni ndaiguire ndorwo ni hinya no ngicoka ngikira hinya thiini wa ritwa ria mwathani akumio tondu ritwa riu no rio my reverend niguo hau no hinya uria wama wonekaga. Amen. Hau no ikeno kiria kiama kionekaga. Rabi zetu kutoka kanisa la WCC, asante, ni njui Ngai ari hamwe nawe. Ngai amurathime, amutuge, amuthakarie, amuigue na mumeciria manyu marokuwa Ngai, mire yanyu irokuwa Ngai, mithiire yanyu irogocithia Ngai, no Kristo Jesu ndawandetekia. Amina. Gweta nginya ngari, ni wagweta ngari, gweta ngari cianyu ikuwe Ngai. Asante sana, tumuhurire iruhiri wega. Ona ngari cia WCC meha. Thank you. Asante. WCC ngari cianyu nacio igwe Ngai. Asante. Amina. Hurai mutungatiri Sami iruhiri wega. Ahoyaga na agetikia no horo ucio ni mwega muno. Ningwenda gutambura kanitha ucio ungi witu koragwo kuria Runda, kanitha witu wa Israel Traverse Ministry wa Archbishop Dr. Ezekiel. Karibu sana daktari, ili uweze kuleta rabirabi za Papa Askofu. Tumuhurire ruhiri wega. Thank you, thank you. Thank you Bidan. Asante. Karibu. Thank you. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Archbishops, bishops, reverends, and no other protocol observed. My name's Bishop Dr. Samuel Kariuki Kirau. Tukite nigetha tumagarie dadi witu na ndarehe rabirabi on my own behalf and on behalf of Israel Traverse International Ministry. His Grace the Archbishop na nahota ukorwo hamwe na ithuĩ no nĩ tũkire hamwe na my pastor the Bush Mama Pastor Mujuga, and we greet the congregation and my wife Lahab. Nĩ tũkite nigetha tunyitanĩre hamwe na family ĩno. Thank you very much. Asante, tupigie daktari makofi. Thank you so very much. Twina kanitha ucio ungi utungatagwo ni mutungatiri Sara, kanitha wa CWC oro haria mari, na ndona our Archbishop ari haha, no ni tondu nafathi yahota guthi ithiite Archbishop niwe kurugamira kanitha witu wa CWC. Tugeithani uguo ni tondu wa Jesu mwathani arogocwo. Ni ngugatha Ngai ni tondu wa mahinda maya mangituonerwo na nigetha tuke tumagarie our dad baba witu wa kiroho ni arutite wira mwega na ithuothe turi aira tondu maitho maitu ni marona na tondu tutikwenda gute mahinda ni tondu uria mahinda mathiete na ihenya. Nie ngwenda okwira family mumiririe muno ni tondu ino niyo njira itu ithuothe, ni tondu tuikara wega ona ithuĩ nitugakora baba haria athiĩte nowe ndari hindi ingi agacoka. Giani na thayu na Ngai amumiririe. Thank you so much. Tuhurire Archbishop ruhiri wega. Thank you. Direko gutondera menya twanengera kanitha witu wa JPC uguthi urikitie maundu mothe, koguo riu ni ngwenda gwita mutungatiri witu Samuel Jehia
wa kuria Gacororo mutungatiri utungataga Joshua oro haria ari tumuhurire iruhi rwega no tumurehe na gibungo kiugaga wira uyu turutaga tumiririe ngoromona tutongoretio ni kumenya tukaheo muoyo Mwathani Ngai agocwo. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo mũno. Atungatĩri Bwana Bishops na bishops othe, all protocols observed. Mwathani Ngai agocwo. Kanitha wa Macakaya family na andũ arĩa othe tũkĩte nĩ tondũ wa kumagaria our Archbishop. Nĩngũtĩĩa Ngai mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani agocwo. Nĩtuonanĩtie gĩtĩo kĩnene na kuonania atĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nĩ wĩra mũnene mũno wa Ngai ararutaga. Nĩndagoca Ngai nĩ tondũ wanyu na kamweke kau ndaheo. Ngai witũ amũrathime mũno family, Ngai witũ amũre hinya amũmĩrĩrie mũhote gũthiĩ na mbere na gũtoria na rĩrĩa baba wanyu arĩbataranagia Ngai witũ nĩ arĩũkaga nĩ tondũ wanyu. Ngai amũrathime mũno. Asante muhurire iruhi rwega. Thank you na asanteni sana. Nĩ kũrĩ atungatĩri arĩa makoragwo na kĩama kĩmwe kia fellowship kĩrĩa gĩkoragwo gĩtongorio nĩ mũtungatĩri Chege. Nĩngwenda mũrũgame na igũrũ akina mũtungatĩri Kĩongo, akina mũtungatĩri Ben, akina mũtungatĩri Beth. Rũgamai na igũrũ. Yes, nĩtũmahũrĩre iruhi rwega. Ngwenda kwa niaba yanyu tondũ athuri othe nĩ maria mũno mũtungatĩri Kĩongo mũnjĩtĩkĩrie twĩtĩkĩre Shiro Mountain of Prayers oke ageithanie kwa niaba yanyu. Asante. Tumuhurira iruhi rwega muno. Tucoke tumurehe na rwimbo rwa gĩkũyũ nĩguo gatirĩrĩ. Tũtiarĩ na njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ. Gĩtiga Jesũ ambirwo mũtĩ-inĩ. Eleire ngoro cianyu ina mwera. Mwathani nĩgũcienda rĩu. Ũkai tũthiĩ na njĩra ĩno ya Jesũ atemire na ngoro theru. Amen. Thank you. Niĩ njĩtagwo Beth Levered na njũkĩte gũkũ na gĩtĩo kĩa Mtume Chege, my musunemu here and my Deacon Dongo Willy na mutumia wake. Thank you so much. Pole zangu, sina maneno mingi. Asante. Thank you. Kameme FM muhurira iruhi rwega. Mũtungatĩri Kĩongo ũka ũgeithie kanitha wa Mwathani. Ũyũ nĩ mwana witũ wa gĩthomo gitũ. Kĩremba gĩake ohaga hĩndĩ ĩrĩa araruta magongona agacoka aingĩra raini-inĩ akamenya nĩ ngwenda kwamba kũmenyerera thũmbĩ. Tũmũhũrĩre iruhi rwega. Thank you so much, Reverend. Thank you. Mwena wa kĩgongona tungatĩri othe na kanitha wothe wa Macakaya Mwathani arogocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Kĩongo Ithĩra na ndungataga kũrĩa Kĩambu. Mũtungatĩri Chege nĩ mũrata wakwa mũno na mũthuri ũhurũkĩte haha nĩ njamba ya wĩtĩkio. Nĩndĩmũĩ nĩtũthiĩte kũrĩa aratungataga na ũndũ ũrĩa wamakirie mũno rĩrĩa twathire kũu kwĩ mũthenya wa Thursday twakorire ararĩte kanitha ena mĩaka 90. Twakorire ararĩte kanitha mahoya na twathiĩ agĩtũrathima mũno na kuma hau maũndũ maitũ mothe makĩhingũka na nĩtuonete Ngai ikĩro-inĩ icio ciothe. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen. Tumuhurire iruhi rwega. Thank you. Na rĩu nĩ tondũ wa kuma Naikuru tũkũrehe kanitha witũ wa All Akorino Assemblies ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Bishop Johana ũka nĩgetha rĩu nawe ũrehe rambirambi ciaku. Tũmũhũrĩre iruhi rwega. Nĩ tũmũhũrĩre nginya akinye. Thank you. Atungatĩri othe ma bishops na archbishops na nyũmba ya gũka gũcakaithia family no ya Chege wawili. Mwathani Jesũ arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau na niĩ General Overseer of All Akorino Churches Assembly na njũkĩte tondũ family no tũrĩ ũrata mũnene na
baba ũyũ witũ nĩ ndĩmũririkanaga mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndatigirwo nĩ mami nĩwe watũhoire ta family na nĩtwagĩire na hinya mũingĩ mũno na noguo ngũmũhoera Chege na Sara na arĩa othe mũciaranĩirwo nao. Nĩ njũkĩte na nĩ ngũkĩte na athuri a kanitha nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthee no mokire mageithanie ũguo. Mũtumia wakwa onake no kĩrĩa ageithanie. Mwathani Jesu arogocwo. Reverend Timothy he kĩbungo tũinaga ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ tondũ Jesu nĩ akĩhotire. Taina kĩbungo kĩu. Ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩ akĩhotire. Mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ nagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakothe. Tũgoka kumagaria baba witũ ona twĩna kĩeha twĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ nĩ amũrĩtwo na Roho Mũtheru ũrĩa ũtũheaga muoyo wa tene na tene tũkagĩa na hinya wa kũhota gĩkuũ ona kwa ngoma ona mehia. Mwathani arogocwo. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno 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 ngĩmenya atĩ mbeũ ya Ngai ndĩkuaga na athuri aya tondũ nĩ generation ya kerĩ andũ arĩa mamũrirwo na Roho Mũtheru nĩ atũciarĩte nĩ atũtigĩra na rĩu ithuĩ twĩ nyũmba ya ũthamaki na tũkũhunjia ũhoro ũyũ mwega. God bless you and do your good. Amen. Tumuhurire rũhĩ rwega. Asante sana. Rĩu tũkĩrehe Bishop Jeremia wa kũrĩa gwa Ithiraeli ndenda tumurehe na rwĩmbo ruga atĩ Jesu mwene nĩwe njĩra. Rekei tũhũrĩre Bishop Jeremia rũhĩ rwega. Jesu mwene nĩwe njĩra ya gũthiĩ matwĩnĩ twakũgera njĩra ĩyo ũkerio mwaki-inĩ ithuĩ tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na kũiyũkia muoyo waku we Jesũ mũhonokia. Atungatĩri othe na arĩa angĩ othe tũkĩte kumagaria awa ona atongoria arĩa twĩtĩkĩrĩtie matongorie bũrũri mũrĩega. Rĩu nĩ njĩtagwo Jeremia Kariũki wa Gĩtaũ na ndĩ mũtungatĩri kũrĩa Nyandarũa. Methũ nĩ mũcirika wakwa nake nĩ MCA wakwa na ndikwenda kwaria cia Methũ ndĩrenda kwaria cia awa. Ndamũmenyire 1974 ndĩ mwanake nake mũthuri na niĩ ndarĩ o gwa Isiraeli na brother ithe wa Joshua niwe Johana Wili twarĩ anake tũtiarĩ nderu. Ndũgĩikare thĩ na nderu ciaku. Rĩu rĩ na mũthuri ũyũ nĩ atũrerete mũno na athuri angĩ makomire na hau na nĩ mũthuri wa bata na ona rĩrĩa ndĩrakire kanitha kũrĩa gwitũ Nyandarũa niwe ndarikire nĩgetha oke ahingũre anjĩkĩre hinya. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ arĩa othe mararuta wĩra wa bũrũri na arĩa mararuta wĩra wa kanitha kwĩna cira tondũ athuri acio makomete marĩ athingu na ithuĩ tũtuĩke athingu. Ngwenda gũkinyia hau na njuge atĩrĩrĩ Jesu nĩ aroka kũgĩra kanitha wake na ndagatiga atongoria bũrũri tondũ nĩ meyohanagia na ithuĩ. Tigwoi na wega na Jesu arogocwo. Amen. Tumuhurire iruhĩ rwega mũtungatĩri Timo. Tumuhurire iruhĩ rwega rwega rwega. Asante sana Archbishop nĩ tondũ wa gũka. Na rĩu tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo tũgeretie kũrĩkia. Ndenda kũrehe Apostle Joshua Mutuota nĩgetha rĩu nawe ũke nĩgetha ũrehe rambirambi ciaku nĩgetha rĩu tũthiĩ tũtirihĩte ũguo. Tumuhurire rũhĩ rwega. Ũka ko haha nĩ mwana wa mũtungatĩri witũ wa Archbishop oro nawe kĩremba ndũkĩũĩ no kũrega ũkĩregete. Mwathani arogocwo. Amen.
Kurandi na maundu maingi ngurehe rabirabi ciakwa family kuri kanitha na kuri arata na njuge ati Ngai wa matu-ini ahe baba witu guka witu kihuruko kega Ngai amurathime. Amen. Muhurire iruhi. Hindi ria Bishop Mwangi Zakayo waigua tukiuga ati akorino 2 milioni ta 3 ni kumenya ni turi akorino itu civilian tondu no cio no kiremba gitu bado na ni tukigocaga Ngai tondu woguo githi ti wega uguo Ngai witu aromurathima na mwike wega ngwenda kurehe